kihoto kiunaga ta mugete ithuĩ nĩ twarũgamire na tukĩra rũrĩrĩ ũhoro wa ma na tukĩmera thirikari ĩrĩa ĩgũcinda nĩ thirikari ya Azimio na tukĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ mũndũ taumagaraga augaga no nyina ũrugaga wega tukimaririkania 1992 ithuĩ tũrĩ andũ a Nyĩrĩ twathiũrũrũkaga tukiugaga Kĩbakĩ ona tũtiathiaga Mũrang'a gũthiĩ kũigua atĩ Mũrang'a ũmarauga Matiba twathiĩ gĩthurano-inĩ rĩ Moi agĩtuĩka namba 1 Matiba agĩtuĩka namba 2 Kĩbakĩ witũ agĩtuĩka namba 3 na tukĩra andũ aitũ nĩ wega gũthikagĩrĩria andũ arĩa angĩ ũrĩa marauga niĩ nĩ ndĩrathiũrũrũkĩte bũrũri wothe na ndĩrathiĩ ndĩrera andũ aitũ atĩrĩrĩ bũrũri wothe nĩ ũraria na mwario ũmwe na nĩ ũrauga atĩ mũndũ ũrĩa ũgũthurwo president nĩ Raila Amolo Odinga na ngĩthiĩ gwitũ ngĩmera na ngĩmaikaria thĩ na ngĩmathaitha na ngĩmera nĩ wega mũhũre ona uko mũtigũthiĩ hũra ithimo mũrie bũrũri kũrĩa kũngĩ nĩ atĩa kũrerwo unfortunately nĩ makĩagire gũtũthikĩrĩria na nĩ twagĩkena tondũ harĩ maratũthikĩrĩirie nĩguo kwa kũrĩ na andũ makĩria ma 11,000 arĩa marathikĩrĩirie na maraikĩria Raila Amolo Odinga kura na thank you tondũ Raila Amolo Odinga agũcinda gĩthurano gĩkĩ nĩ ũndũ wa kura icio Raila atũrĩte arũgamĩte na gakorwo atagũkĩra mũkuri ũcio wa thĩna tũwĩte mũkuri wa thĩna nĩ ũndũ wa kwaga +1 ithuĩ andũ a Kĩrĩma inyuĩ andũ anini arĩa maraumĩrire gũthiĩ gũthura Raila Amolo Odinga na Martha Wangari wa Karũa inyuĩ mũrathikĩrĩirie Kanini mũrathikĩrĩria Uhuru Muigai wa Kenyatta twamũcokeria ngatho tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũtũma Raila atuĩke president tũtirĩ kũrakĩanĩrĩrwo no mũthenya mwega rĩ oneka goro kĩroko ũngĩgĩtara ambunge arĩa twĩ nao gũkinyĩria rĩu rĩ twĩna ambunge 100 makĩria ma 100 na 180 arĩa marĩ mwena witũ wa Azimio arĩa tũracindana nao rĩ nĩ hĩndĩ marakinyia 120 rĩo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ presidency onoko ndĩrĩranĩrĩrwo rĩ ĩrĩ mwena witũ wa kerĩ form 34A iria ciaheanirwo kuma polling station rĩ iria 40,000 na kĩndũ rĩ ithuĩ nĩ twĩkĩire mathabu maitũ na tukona tũrĩ mbere nĩ kũrĩ marageria gũthoga o ũguo ũronire nginya Kiambu nĩ makũgeretie kwĩongerera 10,000 ona gwitũ central yothe ithuĩ tigũthurwo tutanathurwo nĩ gũkora ũrekirwo na ũgatuĩka atĩ tarĩu Kanini aracindirwo na makĩria ma kura 20,000 ũcio ti ũhoro wa ma tondũ ona harĩ polling station ĩmwe twanyitire mũndũ harĩ polling station ĩmwe twanyitire mũndũ arĩ na makĩria ma ballot 5 imakĩtwo mũndũ ũrĩa tũracindana nake ona tiga nĩ gũkorwo agent witũ akĩrĩ maitho akiona mũndũ ũcio akĩnyitwo na rĩu arĩ borithi na cira ũcio nĩ ũgwĩtwarwo igoti-inĩ no ningĩ nĩ tũkwenda twĩre rũrĩrĩ tũramũnirie njĩra mũraga gwĩtũthikĩrĩria na mũrathiĩ mwena wa mũng'ethanĩro rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ mũgũkorwo mũrĩ mũng'ethanĩro mĩaka 5 no mwathiĩ o tũkĩmwĩraga o tũkĩmugagĩrĩria tũkamwĩra andũ aitũ rekei tũkorwo tũgĩikara na bũrũri ũrĩa ũngĩ ũrĩa ũikarĩte no ningĩ nĩ tũkuga atĩrĩrĩ mahĩtia ti gũcokera mahĩtia ti gwĩka rita rĩmwe thĩna wa mahĩtia nĩ gũcokera mahĩtia niĩ nĩ tũkũgeria ithuĩ tũgũkorwo tũrĩ mwena wa Azimio nĩ tũkũgeria harĩa hothe tũkũhota tũmũnyitĩrĩre tondũ rĩmwe nĩ gũkĩragwo harĩa ikagio ti hwegwaga nĩ ndĩrakĩregirwo kũrĩa Kĩeni no tũgũkĩhoya thirikari ya Bambarĩ nĩ nene na ndĩreciria ĩna rumu nyingĩ kũrĩa ithuothe tũgũkorwo tũkĩiganĩra na tũgũkorwo tũkĩnyitĩrĩra nĩgetha ona ithuĩ tũkorwo tũrĩ maitho nĩgetha tũtigĩrĩre project iria ciothe tũrakĩambĩrĩirie na maũndũ maitũ marĩa makũbatara gũkorwo makĩrĩma makĩrorwo rĩ nĩ tũkũgeria ũrĩa wothe tũngĩhota nĩgetha maũndũ macio makĩrorwo no ningĩ na ithuĩ andũ aitũ nĩ tũkũbatara ona inyuĩ tũmwĩre tigagai gũthurana na marakara nĩ mũrahĩtirie mũno tondũ kũrĩa atongoria aingĩ mũrarutire itĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũmwĩra ndeto cia ma no mbura kĩmera ndĩkĩhiũhaga no tũramenya kahinda no karĩkinya mũririkane atĩ ithuĩ twamwĩrire ũhoro wa ma arĩa mwaririe ndeto nĩ maheni nĩ marĩ cama mũno arĩa mwaririe maheni nĩo mathikĩrĩirio no ithuĩ tũraririe ndeto cia marĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũragire gũthikĩrĩrio no uma no mũthenya ũmwe no kwĩyumĩria.